muno twaciamukira na tuga iroro manyambu director akache kugo bunerikia twaciamukira kwaja na moko meri na turi macerera ndamire ni ngumwira tuthie mugikare nao mukimenyane mukicere mwakicio muteretange asanti sana na karibu geithia eroreri rucini rumuthe turakugwetire muno na ihura na professor iyo tuko ndaiguire utuku haria inoro ni haria gukera na ni wega tondu horo cio ri horo cio mwaragia na maundu maya riu meku riu ni marenda andu manyitanire tondu no tuge ni haria heragwo tigutheke nyambe njuge njitagwo Kigoci ni wa Imeri na wa Imeri nake no wa Kigoci muthuri wa tigatwira haha auga nie de digithathi nie de nyamurio nake ne Githumba na ndamwirire hindi ingi ngimwira Ithumba ni citongaga no ithuiri no mwene nyaga ukaga turathima na tukenaga muno njuge ndi mungari wa mbare ya Nyaga ndi muthuri wa rika ria Mwangi Githaku ni Kenya Nyambura na ni nyendete muno unduire witu tondu unduire niguo mundu na ni njuge ndi na ngeithi ni ndumitwo ni governor Agnes Kagure na ni aturite ugite ne ndauke mwari nie ona nduire ona ni njiriga kuria Njoroge muthenya ungi about a week ago niguo ni mwire oke to twaranirie ni ndumitwo ni athuri a kiama tondu turacamanitie uria athuri a mai mahiu ne mararira ihe na riu cie thiini cie kiganda riu ni hinda riria riragwo riu meku ni kiganda riu ni marathondekwo na ugire kiganda ni factory twendaga kuhuthia Gikuyu muno niguo andu aria turahe horo makeigue ni factory kiganda na ndi ciana cirathondekwo riu na ni ciraheo kirira kia kiagirire ni tukwari horo ucio muthe tondu kwina irera ingi cirahingica koguo twakinya hau rekei twari horo wa irera icio cietukitwo ni mahinda na irera cia waganu na irera ciratuma nginya ciana cikahurwo cigakua nituguciari karibu sana awa karibu ni wega muno katho nyingi muno karibu geithero ri ndahura ngirwo thimu muno tondu he maundu twagwetire na andu makiona ta mari maritu na tamagirwo ni gukorwo magwetetwo gatena tene ona tere ya andu kwirwo uhoro wa migwi o mucio kegita na makauga korwo andu aitu miaka iyo iri turauga tugerie kwihe ni mari na migwi ta mpeketo na kuria kungiri aria matiangiokire kuingira mucii tondu kwarathukio kuria niguo mambia kurathwo ri muthuri wa kauma na mwanaka wake magathi ha githaka-ini uria mekumwiraige mucingathi ne kuigathi tondu niguo ndakwirire ndahoro wa kuria makiuga githi ni kuhenio twahenirio na ndatumirire iyo Anka Joan act iyo ya 1918 na niyo yahanite kaguku karia rimokona ni manyito horo cio muno na gugatuika atiriri ria tuoka ni makenaga muno tondu mundu ni umaga nondu gutwara twarithia njigitagwo Kaguthi muthuri tagwo Kibavu no amuthuri ukenie ndia makorire ucio to mwethe no ndakinyirire mwethera ari wao wa Kiguta ina Kiguta ari wao wa Kinywa reo nguga ndimumbuire wa Mbari ya Kinywa ngakinyirwo haria Gacocho haria muthuri ceri na marika ma meri mawathanire andu a Mwangi na director wa Kacha andu aingi ni mararia muno kurigia na igongona inene muno riheo miaka 3 ya ituika nigetha andu metagwo mainari ona meke atia no mhaka makirute wira ni twetikirite aya niyo matari marare ni guoya etia ituika ni twetikirite no mhaka magike atia magure nigetha o mundu wothe wa maina ona gukorwo kwirwo ni ciringi imwe kuruta kana ni mburi imwe o mundu wothe nigetha bururi wothe ri harehe mundu Mugikuyu na ni twetikirite na riri riria muthuri aragweta uguo atiriu ni mumbuire niki tukoragwo tukienda kuonia anake aitu kana andu aitu ni atiriri turarurira tumite haria nyumba Gikunau na Mobi na mundu agakorwo
uria wewe otoye gukega you have a common origin, you have a common destiny. Ungikorwo nduri na common nduramirora haria umite ri riu wewe hana gicithe kia ng'ombe uguo ito ndu ne kuri uri uguo menya umenye we na rurira rwaku ni wagikuma Gikuyu na Mumbi ito rau ni uhoro ucio umite ni horo na Mumbui ni na Mujiru no na kira kiratuma one athuri acia makenda kurehe muno nigetha tugatiga kwana ta turi ahuthu muno tugatiga kuhana ndingoingo ati ni tugukorwo ni mundu agatwira uhoro wa dynasty KKK na nikyo yuki na ifuku riri ria thirikari ici ni iganda iria ciothe tuganda turia tuothe mundu angiambiriria gake anywhere nigetha ruriri rwitu ri mutikae gutuo njara ruhi ni mundu muhoi ati no riheagwo kindu iburi ni gwethwo bilioni ciganona na no rari haigoti ririko reke thina yaku iko no wikate na wire andu othe Gikuyu gutiri mu Gikuyu uraturiwo ni Gikuyu na Mumbi ena moko na meshiria aciaragwo muthini gutiri mucuhandagwo thini kukanaku na Mugikuyu ndakuaga muthini ona uria ya ICU no arikana ke adauma geka rutire rukemirwo thene riu ni kuona riu DPC Nyanza niona kairitu kaugaga serikali kuja saidia hata bwana kusijui yuko wapi koroni kairitu kamugiku kaugire uguo thonire ingegirie kunu muno tondu ithui haga agone haga mai kana iko yana king'ui kia mai tucokanagiriria tugatugwikate tukauga tugwikwa na tugeka riu riria uraigua ati ni kwaga na kihuhukanio dynasty kiki na ni kwenda ujitikirie jurie kiuria kia dynasty ito ni radakaria na ndarega kuga ri nungi ukumiuga atiriri angko dynasty ni barino ya Moi kana ya Jaramogi kana ya Uhuru kana ya Kenyatta jurie atiriri no weguka wa Raila engetha gutuike atiriri ati mena dynasty no weguka wa Uhuru arike eguka wa Moi arike ritoni ni ndari mwandike ni muthungu itanathio na stadona ndimwiraga wegari guku hahe ni na handu hoeka ina gicagi hindi ya bara ini to ndari kundu kuna ndari mwandike ri na mbere ndathi Sadawan gico ngithoma twathomire ndu nyimbo iria ciinagwo githomne kio bunguro na kina kiri ngiuka nginya ngituika provincial commissioner na ngituika permanent secretary tucuko twakwa tugerwo ati ni dynasty ati itikurumwo tujoke twambire kuna ati riu ati kiu ni kindu kinene muno andu othe ni mathire matikwenda dynasty twatuika ndingoingo pipi no ndingoingo raju ngiuga ndingoingo igethio ciumbire haria hena kirori winenie muti ucio ri ithiaga uguo ciathi no anake ituti ndingoingo kana andu ethi no aria mekora gwitua mundu angukaina ini uguo mumaga magathi maikara haria makauga uria no na nikina ki anake ituri njogwira mwanjirire ati mwitikirio mwabe muri miguongorerwo ni ndamuria manjirire te njogu ya be itikirio kiate ndigathikona mwacoka mwatuika ndingoingo ni kahinda gakinyite haha uguo muikare thi mutongoria wothe murenda guthura mutikae gute mundu mutambite gwika atia kumrora wega tondu ithui ni turahitia ndiretigera tutigathieta 1992 nika 1992 ni twathurie nginya ngimetagwo prophetess ara ngimetagwo atia mundu uri arugamire na Sirina tondu ngirikana andu amwe mari na Mzee Kibaki na ngimari na late Ken Matiba uyu akioya sijui thata wa nungi kira kingi makigania kura Moi akihituka kahora na 36% akidwa PC wake wa Nyanza ndimuhorahorerie ki ara akiri athonia nyu kimi akeo ohoro cio ri korwo andu ni maroraga ri kura icio ciagayanirwo kura 3.8 iria twari nacio Moi agethana na 1.9 uguo niguo gwathire 92 if you go to the records na he kindu kingi wagweta ohoro cio wa dynasty he kindu njuragia nie to ringi githungu ni kirituhagira nginya andu aya akuru
makaigua ngao ya nenda cia Ghana nea na magakena muno tu ithu tu ni tukuraga dynasty ni ithu andu aria athini mundu urio riri ni uria wina ki uria nake otari ri ni uria otari ki tondu mundu uria na baithikiri no uge ndari tondu hena mundu wina kibikibi wa kibikibi nake ni arauga ndari tondu ni ona mundu wina probox wa probox akauga ni nguhura mundu uyu andu aya ni meteaga muno na Prado wa Prado nake akauga andu aya mona gatatu ciana ni maroka na helicopter yani tu uri otari ni uria utari ki na uria wina cio ni uria wina ki tondu uhoro tocio wambiriria ni ati andu aitu mamenye mundu arute wira ni ni wira arutaga ngona mbeca kio urute wira wone gia kuria kana wage kuruta ukue ni ngaragu ona ibuku ni rikiugaga kiguta kiimwo irio gikue ni ngaragu ona ci heu ona ci heu kiimwo gikue ni ngaragu uhoro cio wana keitu ni mahingicitwo tondu ni acio raigua magikungwira nginya maitu wa ruriri akirumu ni acio raigua makaigua fiu fauda ni raremwo ni kura tondu ni raturwo ni guturwo tondu ni takirumi gioka ko ni nyuko urarumwo ri ungeigua atia ningi maitu ni kuga atia ithuĩ nĩ tũrumagwo hitho-inĩ no rĩu nĩ twakinya kũrumwo ta rũrĩrĩ twacoka twarumĩrwo nginya maitũ ta rũrĩrĩ yani metha nĩ mũtumia ũrĩkũ mahete gĩtĩo nĩ Mama Ngina ke tũmũrume nĩ gwethwo tũrethwo na nĩ kũrumwo tũrarumwo ũgacoka ũgakora andũ biũ agima marũgamĩte atĩ makiugĩrĩria nĩ makena mũno Mama Ngina nĩ arumwo makariganĩrwo tũtũrĩte tũrumĩtwo tũrathire mũthenya ũngĩ tũretwo madoa no andũ matirĩ maramenya ndũrĩ ũraigua nyina wa mũndũ ũngĩ akĩrumwo tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Ruto Gĩthera kĩrĩ na nyina ũraigua akĩrumwo ona Murkomen acio ona gũkĩrĩ nyina wa nginya wa Kalonzo kwĩ nyina wao ũraigua ona nyina wa Raila ũraigua akĩrumwo nĩkĩ gĩatũma tũke tũrumĩrwo mũndũ kwanja tũka kũrumĩrwo nja ona kaba mundu tungegire ati andu marare na kuria nga Sugoi mararuma Mama Ngina riu kurerwo marathire nja maramurumira hau nja ni haria mundu eragwo ati roka tuone uria ugwika maugire ati muthenya ungi thamaki uciaragwo ngoro cioire ruo nayo thumbi rutagwo thakame-inĩ nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo uthamaki uciaragwo ngoro cioire ruo na thũmbĩ nayo rutagwo thakame-inĩ rĩu mathiĩte makaruma mũthamaki wa bũrũri makona mũthamaki wa bũrũri ndarĩ na thĩna tondũ nĩ aramenya nĩ kĩrumi maregerera makauga aca reke tũe kĩrumi gĩkĩ gĩ gĩothe reke tũrume nyina rĩu magathiĩ gwetha nyina wa Uhuru magathiĩ nja makamũruma niĩ ndirĩ ndona ũhoro niĩ harĩa rĩu tũkinyĩte nĩona andũ aitũ nĩo marahũthĩrwo we rumai nyina wa Uhuru we thiĩ mũrumane we thiĩ uge wete andũ acio Agĩkũyũ madoa arĩa matirauga tondũ maramenya nĩ ũru na nĩ kĩrumi matirenda kuoya kĩrumi rakora we ta thiĩ ũguthũkĩre kĩrumi kĩu wekĩra mũhuko ta thiĩ ũguthũkĩre kĩrumi rĩu nĩ andũ aitũ maraikĩrĩrio rumana thiĩ rĩu ũka tũthiĩ icaweri tũrumane maragayanirio kĩrumi ndiĩ kana nyita atĩ nĩ maragayanirio karatathi ngathĩti ya Star yatũgayanĩirie wega ĩgĩtwĩra we wĩ kũrĩa Karatinarĩ ũrĩrumaga nyũmba ĩrĩa nene ũnyitĩire haha magĩũka haha mamwĩtaga cũcũ wa Kandara we cũcũ wa Kandara-rĩ ũrĩmurumaga bamĩrĩ ĩrĩa nayo gerete haha ũrĩa wa Kĩharũ mũrimumaga na ũyũ wa Kikuyu erirwo arĩrumaga mwena-inĩ wa gũthũkia economy na tũkĩrwo ngathĩti ĩgĩũka wega atĩ nĩguo magayũkana nigetha rĩrĩ rĩu mũndũ ona akariganĩrwo atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta-rĩ ndegũkorwo e candidate rĩu harĩa aca ti candidate na rĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe nĩndĩrĩte gwĩta Father Gĩtonga director Gĩtonga
muthuri mutea muno ni murata wakwa aranjira atiri akanjira ndirakihota magoti mega muno ndiri na mahinya no ndirandika mabuku ndamuria atiriri withi tu anangarire Uhuru Muigai wa Kenyatta president kiria muthigi ari president ndio muthigi wakwa na munginjwa no njuke ndimwire uria uminaga ri tumoneka tutaramenya ri ni wa ruriri na ndamunengerire mundu rini amunengerire Kibaki ari president hidio itha wa Karume micukino ona no okiwerirwo ke atangathe nigetha amunengere ndamunengerire to ni president na nduguthire mweri we 8 muthigi wake ri agicoka kinengerwo ni athamaki uria ungi wa thamaki itu wa ngera akimunengera Bomas na nduguthire mweri we 8 na hari mutumia umwe handu hari ogwo ndigukimugweta muno uyu araugire Uhuru ndugacokere kuingirira uteti atige ate tutongorio nu ona next year ginya ukagea na muthuri ungi ane orotwo na guthugwo na thuga kwa ihinda inene muno nigetha erwo uno wanengerwo ki muthigi wa ruri na muthigi ri no urie muthuri to no director ni gukwira ni uhoro munene muno ugo mundu ureciria ati no ere Uhuru ndakare ndaigwa kanitha bishop kauga ni atige gwika ate tutigwo tuli turarumogo tutari na kindu tutari no ria tuhana ginya tutunyo muthamaki witu uria twineneheirie na tukamunengera muthigi wake agayo moyo jambari ni njugaga no wegari mutukaragia kirero ria gitari jamba ndirutagwo iguru na gikonde na hinya ni hodenda twari horo wa hiri ketuguteire ningi mboga ni guthikiriria ni kirira na ni boy ni boy no giye kirira gi no witu iguru gukira Uhuru ngima ona na ningiona kone athengeri uri ugututongoria ni mundu anja kirikano to ni nyenda gucoka ho ringi ati muthio wa mbere igiri kuma kama hari ka mbere tondu muthe turarerio horo wa magongona ma mugikuyu na magongona maigana ona marathie na mbere thiini wa gikuyu gitu igongona ria mbere ni riria riguru muno ria kuruithia ihecitu ru ni igongona rikuo na nimugutwira riria igongona riri rathie na mbere ni magongona mariku mangi matangikika na mokite kwa kahinda karia ati igongona riri githi na mbere nyingi ni mwaka uria wahiti utahoya na gorige hari igongona ringi nyingi ndramenya thuri moko mwe nario igongona ria kuhoera bururi niguo na Timotheo wa mbere igirika ugatiriri undu wa mbere uria ngumwira ni ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithana makuria kiria murenda na magucokia ngatho mahoya macio mari hoyagwo Ngai ni undu wa andu othe mwariga keri kaugatiriri na ningi muhoyagire athamaki na nene othe mahoya macio ni mari tumaga tuikarage tuhoreire niguo twina thayo na ni turi koragwo tutite Ngai na tutari na mitugo mioru ni hare ndauga ati andu no mehoere kirumi na kuruma muthamaki ni twariria haha hindi wengi horo wa koherethu ati ndukanarume muthamaki ona ndukanamurume na ngoro ni hacoka no igwa Timotheo nake arauga atiriri muhoyagire muthamaki niguo bururi ugakorwo wina thayo na niguo Ngai wanyu akoragwo hamwe nanyu ati na ningi muhoyagire athamaki na nene othe mahoya macio ni maritumaga tuikarage tuhoreire twina thayo na ni turi koragwo tutite Ngai tutari na mitugo miuru koguo kihoera muthamaki ri ni gutiora ati Ngai no riu ri andu makirite handu ona ukire mu ni gukihoera muthamaki no ka utangikira handu ha kumuruma tondu riu ndauga atiriri irumi ni nyingi na turiaria muno horo wa irumi he kirumi gia ciari he kirumi kia njira-ini na kiu andu nikio marigana thaigino ona andu anini ni mariganirwo he kirumi kia njira-ini mundu akauga ni athi ucio ti baba ucio ti mami niguo maugaga
na no urogote kirumi njira-ini tondu ngikoraga muthuri mukuru na warika ria thoguo kamuruma ndungikora mutongoria handu ukamuruma tondu mutongoria gutuikaga umaga na iguru ndaumaga kwenda-ini kwa andu muthuri uyu atuikite PC agatuika PS agakorwo egikiro-ini kinene bururi-ini no ni waigua kuri ari kuri aheni no Ngai akorota akauga atiriri uthamaki ucio uthamaki renda orotera nyumba ino na twahe muthuri ucio agokira na uthamaki ucio agatuika nginya kire we ona wikihindu eciragia kundu gakorwo kimenyereke no igwa Njoroge wa Githinji wende akugaga ati onaga ati TV iria ciena gikonyo na kuria karigwo mundu uyu atonye maingirire kwaya atekaga uguo arore mundu ucio atonye kanena hau thiini na riu ni ucio urathoma mohoro Inoro TV akono TV inde ciena akono TV riu we no urakimenya kuria atonyeire tondu ndu ngine akiuga ndaramenya kuria atonye riu ndenda kuga andu ni morite na makeyoera kirumi na kirumi kiu no kiingire bururi-ini uyu witu ukonaga maundu ma bururi matirathi wega tondu andu ni maregete muthamaki wao andu aria angi marakungwira thamaki yao ukaigua ria kuria ruguru mena mundu wao kaigua na ona uri wakigua mundu akiruma nginya Raila othe mena muthamaki wao no ithu uria witu wiho ri ugakora ni turamuruma tukeyoera kirumi uhoro uria ungi wa kirumi na ithako riria rirathako ndaugire haha hindi wenge ati mwana angiagana kana athuke matuko-ini make mwanake heragwo uyu no ngarutire thahu itiri-ini arutire thahu itiri-ini riu nona turari na uhoro moro mwanake aroka akaheo kirira agacoka akahurwo akaheo indo ingi agikiragwo anga maratathi kanua mwana ucio agakua mwana ukwendaga kuma uhii-ini aingire wanake-ini mwana ukurua agatua tuike mwanake mahitia make hatire kihe kiu gitire muoyo riu gitire muoyo na kirakuire gikirui kiahurwo ni mundu muru utekirwo maundu maya obviously ndakiuragirwo tondu akiriho no we ni ahura mwana no katia iyo ni infiltration ya criminal thini wa kiganda gitu ni infiltration ni criminal turaugire atiriri haha commissioner tuhei anake itu tunegereia anake itu ta thuri yes taudi na thino na aria me kanitha-ini na gutuika last time ni kwari horo kuria Karatina ati anake maruithirio magicokerwo nyingi na teno cio wari murangane tuiguite atia aya kwari barada ne muno na anake matiorire itondu kwirwo atari ni ngucokera na thina ku ndio tungiro tucokerwo aratika tugeture turi ni kabagu no ndarara ngiura no acio ni macokerwo no riu ri kanitha ni ndimatuagira tondu moire wira uyu riria athuri marari toro na ndwari wao haria hari na vacuum ne vacuum na ni ndimacokagiria ngatho muno tondu na tikaba kanitha handu hacio marathie kuhe anake icagi-ini marathi makiururaga gicagi tugire guko ni kuraruirwo tuhingurire uka makahura ciana icio magiciha kirira gitari na njira na nikio ndiraugire haha muthenya ungi ndirauga uhoro wa kirira ni wa athuri atonyi na andu aria mathugitwo ni athuri uyu niwo gutonya kiganda giki ahe ciana kirira kia mitugo na meikarire na unduire witu ati ona mwana angihota kuga nie njitagwo Kigoci wa Imiri ndi mungare wa Mbare ya Nyaga ndi warika ria Mwangi mwana ucio ume kuu akimenyaga uguo mwana ucio ndarendo amenye undu ungi acoke amenye mundu wothe mukuru kumukira amuhe gitio mundu wothe warika na ithe ucio ni ithe warika na nyina ucio ni nyina athie twikire gitio thiini wa ciana icio ciheana gitio kuma ria twambiriria athuri makiambiria kuruithia ihe ona ciathi thukuru ni cicokaga ma keria ma prefects tondu tumaheaga kirira gia gutuma mwana ucio eitikie na akorwo ena gikeno hena horo ungi urerwo tau tungiuga mwana na ndaugire ona hindi wengira no wega tugacokera tukiuria kiu ni njuritio muno mwana no nginya athie hoe kirira hoe irua kuri mamawe urakora andu matari na mamawe
ono agethia akiheo irua ni gukawe no kiuria ni giki mwana aretio mburi 5 aruteko tondu na ithe ndari ona gukawe ndari mwana miaka 13 uri urakora ushabishuka ithe ri araruta wira wa miako araroka mwako-ini akaheo ciringi 500 wacoka amwira mwana ucio athii atware mburi 5 tutinge na mwana wa kurua tungiuga ati no nginya mwana arute gategwa kana arute mburi icio mwana ni athii ahoe irua aheo irua ni ya mamawe tau ni hete ni njiaranirwo na iritu 7 koguo njiaranirwo na iritu ingi muno teciri heanite irua ri ona kiumia ta ciumia igiri thiru ndiraheanire mwana kiria nakio rathime muheirua omwire athi wega na athi akomi tondu andu mariganirwo atiriri kurua ni process event it's a process na nikio turahariria ciana gatene tukauga atiriri ciana cikambiria guka na aciari mambe moke thaithu twambagiriria na aciari moke tuikane nao tumire atiriri ihinda riri ciana cigukorwo ciekiganda ri mumenye ni thakame ciraitire riu ni igongona ya kumanyitithania ona ngomi ciao teri na kumahoera kirathimo kuma kwi Ngai ona ngithoma ibuku ria Kĩambĩrĩria 17 ni rigwaga ugu ati kurua na gukerwo nginya urarua kune nyama ya geri matimagego ti kurutwo ndwara na tiki tigukayo matu ni rero wega ona ngithoma kirikaniro riu ndenda kuga ni process na nikio tuharagiria nginya aciari tukamera inyue mutigathi kuruta maogona mangi riria ciana cie kiganda to muhota guthahia kigongona kiria kiraruteirwo kihe giaku andu angi makauga makona tari undu muritu kaigua ngi oi thiko icio ciothe inyanya wakirigwa atiriri to ti dawa ri na tirio ni ngwe hanini haha tondu tukiambiriria ndoka thiini wa campaign ya drugs ri ndathi na guku kiharo ni ndonire uguo muthuri umwe anjirire atiriri ati ni arona ciana ciake no ndarona ciana ciake naigua uria muthuri ucio auga niki tondu njohi yaku Naivasha yukite kanina ciana ndaingira muno ri ni ndonire thina ri ni kwaga marua gutire transition maratwaro othibitari agokaga ahonaga athi na mbere ki tukinyitana na muthuri ugwitwo Kogu wa PCA ari na center Zambezi gitumi na nikio gwetha guteithiriria kanitha ndema protect tungiaruithirie ihinde ona njira yo ri turagwa ati ni mungiki turacokia mungiki has a problem riu nikio twambiri na tugithie Professor Meme agatuheaga tool kira circumcision tool ya magana macio matano no kwandika ndandikaga ni ndi campaign na father ni andeithiririe makindeithia andu na ona kameme gaka kiria gaka ka Catholic tukinyitanira uguo mbere ya inyuri muke na hinya uria kwagirire uguo ri kanitha ni aingirire haria hagirire tondu ithuĩ gĩkũ tũtingĩetĩkĩririo tũngerirwo nĩ muma tũreka atĩa tũraheana haya tabarĩra ya Gĩkũyũ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ Ũgĩkũyũ witũ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno atirĩ ũndũ ta nganja no tũthiĩte wega tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV na haha nĩ ndona mũndũ aretwo Kĩarie aratũthikĩrĩria kuma Elbagon Kĩarie akauga atĩrĩrĩ good morning Kĩmũrĩ please tanjũrĩria athuri acio atĩrĩrĩ mĩgiro kĩrumi na thahu wa gũkorwo nĩguo tũreingĩria twĩ ta Gĩkũyũ o tukaa kugĩa na ndiro hau kabere. Uhoro ucio ni uhoro wa mana ni ngwetire haria ndauga atiriri mundu no yoere kirumi angienda no ehere ndiro thahu na no aingire migiro-ini no kindu kiria wagirwo ni gwika hingo ciothe ni kwiyuria uhoro ucio ndaria ni mwega uhoro ucio rauga ni mwega tariu andu maturite no uhoro wa kirumi thahu na mugiro turiuka twarie tabarira
to ti tabarĩra tũngĩrĩkĩria ha nene andũ mamenye thahu Migiro na Kĩrumi ndiro icio rũhuho ing'ũki tũcimenye tũcierie cie ciothe tabarĩra no kwa ihinda rĩrĩ ndaria na njĩra nguo na rĩrĩa ngwaragia ndauga atĩrĩrĩ ũngĩruma mũndũ mũkũrũ ũngĩruma mũndũ mũitĩrĩrie maguta hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ndaugire mũitĩrĩrie maguta ti matawa mũndũ mũitĩrĩrie maguta ona MCA angĩthurwo ũmenye nĩ aitĩrĩirio maguta tondũ nĩ athurirwo MP nĩ athurirwo nĩ ona ndie ndaruma ona MP ngĩkorwo na kũrĩa gwitũ na Ibaca itaramwenda nĩ ndikamũruma tondũ nĩ athurirwo senator ũrĩa wathurirwo nĩ athurirwo ona governor ũcio wathurirwo nĩ athurirwo president ũcio wathurirwo athurirwo to Ngai nĩetĩkĩrire akorwo ho to gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka atarĩ ho mũndũ na nĩguo njũririe mũndũ na no eyũrie tondũ andũ mararigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma tũgwete atĩ nĩ ũru kũruma maitũ wa rũrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai amũige nginya rĩu miaka 80 thutha wa Kenyatta 1978 gũkorwo nĩ athire koguo ithuĩ tũtirĩ na ũndũ wa kuga tarĩu he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ngĩtwĩrĩga haha nĩ mũĩ na kĩrĩra kĩega mũno no mugerie muno mutikonanie kuria muri ngirigwa atiriri angikorwo athuri matikonhe ruriri mwerekerari tugweterera ihe kana anake acio mararuma na moke matwire turore na guku kogu hau neho nie ndonire anga ni turora athuri maturite meretwo athuri mutitwire athuri mutierie riu twari ari tena ni twerwo atiriri onania na ku tukauga ati ithu turi ku turonania turi no turonania bururi no wagirwo nugo kona thayo na ni wagirwo nugo korwo we na mitugo ithu ha muno turari oro a mitugo to orothuro uyu kana othuri uyu mitugo ikorwo eho tondu gutire hindi commissioner tungithie twitikiria na keitu marumanage tukauga atiriri we taru njiguaga atongoria makiuga ati ithu turaiguire ground ikiugo we nduthuritwo ati utongoria ni gutongoria ti gutongorerio kana gutongorio ni muingi thie gwaku kuu uthurirwo akone wodi yaku utongoria andu acio mere we kindu kiria kingituteithia haha ni twike no na wodi ino itu ni kwagira akone bunge constituency ino itu tungikona no tiga kuga atiriri ndirathikagiriria ground urathikiriria na warirwo tathio tuthikiririe no tuto ria ndete kurakara ni undu wa Bishop Okulu aritie uru in my presence uru no arikangiuga uguo riu ni ndirarora atiri niki giatumire Moi anjire PC ndanjitire uria anjitaga riria arenda tuterete PC ungefanya makosa kuma kanitha watu ambao ni ordained Toreri Uhuru na Ruto marathire haria king'ang'a-ini maraniru marahoerwo riu ni guitiriria maguta kuu uguo mareho kwi Ngai ucoke utwike wewe wika niwe weta kameme gaka weta radio iria wambiria kumugiriria urarehe king'ukio na kwi nyumba yaku na inywe andu anyinyi raigua ati ni Kirumi ni kas na urore muno uthome deep umenya kasi ni ki no arika ndu twagwetete atiriri shugira turari hari mwe ni nditu muno na twitikirio rimwe tukania nigetha riri mwanake uria ari agatiga kura riria turaria tondu riri gikuni hindi marambiria kuingira nakio research rero irerekwo ironania Gikuyu nikirora muno mwena-ini wa language ruthiomi rwitu matirarumirira na nimegukena makariria ona ungimakora riria hana uguo irua ngoro ni program teno ukona ni marerwo na kiria githungu-ini Gikuyu pertinent and contemporary issues ukona ni areka ate ni cio arareherwo na ruru riu ngiuria pertinent na contemporary ukona ni ora watumira Gikuyu giaku tondu tiguo twikite atia tuthie tutukaniti uguo na mundu ratwira tutige gutongoria ri ithuĩ tutingihana andu acio marerwo marathi kuga ground irauga riu nini no makathi ku ground iri aca ni kumera aca tu niiri uthure kana we kuthura ri ura niguo mwega wake no ri kana kiugo kia Wanjiku kiumire ku kiumire Moi akiuga riri we ni wathurwo wike representation registration na oversight ucoke wambie ukagutwira
Wanjikwa taugite ri yani ground taugite ri tutikuhitukia ki niki wauga ungereherire gite ugithurwo mundu ukuhota gwika maundu ukuhota gutongoria andu tondu mutongoria ni mutongoria athuri na clergy mwakorwo mutigukorwo mugiuka ha mbere kuga ha ni turahitia ni murahitia kabothe ngeho gito niki gitumite riu we ara classmates ara mware nao ni mathire no ni utigitwo ha no gakorwo wi director wa kacha uretwo director niki ni to ni uguthio hau no ka direct you are a servant leader you are not a servant follower ni leader riu taru kwirwo taru kai athuri na kanitha to no amarehe hamwe magongona mamekurutwo atia meri na turiuga atiriri athuri na kanitha ukai one twambe twaririe bururi witu na kwamba kiondo giki uhoro ucio wothe ni hoya neguo ira turi amba ithuothe twitane athuri metane mauge Ngai wa Kirinyaga ririkana bururi uyu naguo kanitha naguo ucoke uge ni tukuhoya tuhoya te turirikana bururi uyu ringi ngiaria andu ni manjuragia uga uhoro wa bururi wa Gikuyu niki tondu bururi wa Gikuyu niguo wina mitaratara iria yothe tukotuonete mathani kigiro urita ngugi wa Ng'ethe ni ahurire thimu tuma guku muthuri na Ikuru akijira na ni nyendaga rimwe ndiuka handu hau wi torada kwiri horo wa Dr. Nyamu ni aranjaririe na no amagongona muno ni twirigite guthie handu hena na kamagana athuri 500 na athuri 250 ha bahati muthuri ucio no wari MC no atongoririe akiuga bishop ambe utohoere bishop agituhoera nawe tohoere Ng'ethe ni werirwo okeke ate aumbire kuga reke ndimuria atiriri Ngai umurahoya ri mwarahirwo no muthungu muthungu na Ngai wake aca arutire ku tukimira Palestine agiturehera tofauti niki ndiga tofauti ni tondu inyuĩ Gikuyu ri muhoyaga murorete na ongeririkana discussion ile yari ya Jesu na mutumia Musamaria hari githima-ini nigetha ndikae kuonekana tari kindu kigeni muno nigetha kanitha gakoragwo ya tipis maciraga uhoro wa Ngai wake wa cathedral na Ngai wa Kirima-ini riu muthuri riria urorio kiuria kiu ri ithe tutiari ithuothe hamwe niguo our chief guest ni daumite okuni Nairobi gukorwo twi nao nao tugatangike ngoro kiria kiagite ni andu acio gukorwo mareka atia ni maracamania na kiria kirehete thina muno ni tondu harehetanwo kiungono kia mabishop acio taru senior clergy na senior elders ciringi ni okire gituthukia tutiuga ni tugacamania hare ai kwa muthuri muna atuthinjire no mundu oke na tigiti wake tio kete oke hare twina thina muno andu matiracamania matiraria hare angiri juni mararia na maragia kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia utuku ni ndenda kuga riri ithuothe tungiambĩrĩria kũigua ni ndĩ Mũanglikana ndĩ Mũanglikana ona we Mũanglikana gathi ugukora turi makanitha athuri ndĩraria rĩu ũhoro wa athuri ta ithuĩ rĩu na athuri acio angĩ matarĩ haha tũraria nao athuri othe me kanitha no arĩa nao me kanitha matirĩ kĩama-inĩ kaingĩ nĩ njugaga rĩrĩ no ũkorwo ũkĩrũa na kĩndũ hatarĩ na no kĩo ndaugire na nĩ njugaga ona ndathi mwaki-inĩ nĩ thiaga mĩaki mĩingĩ nginya Ramu Mombatha nako ngera athuri ndikanaigue mũndũ ũrahũra kanitha akauga magĩtũhũraga ake matũhũre mũndũ nĩahũraga kĩndũ kĩrĩa atoĩ tondu ithuĩ nĩ tũĩ kanitha na nĩkĩo tũtamĩhũraga o matiũĩ kĩama nĩkĩo matũhũraga no rĩu ngauga niĩ ndirĩ na mbara tondu korwo ona pastor no oke kuri ma pastor moka tukaria nao muno na magakena muno twego muno ona Haruni Muratha mamenya ona Bishop Muturi wa Mount Kenya South ni mundu wendaga kumenya na ni ngoragwo the open ithuĩ kĩama-inĩ nĩ mũĩ kũrĩ athuri to inyuĩ mũthiaga kĩama-inĩ ona matanyuaga njohi
matanywa njohi ta Naivasha nĩ aingĩ ona ithuĩ na Kaguthi acio mũkarathi mũgathi tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona ithuĩ twĩraga andũ nĩ tũgakorwo na njohi mweri mũna tuga nĩ tũgakorwo na mbũri mweri mũna tũtirĩ twetanĩra njohi tondũ rĩngĩ andũ angĩ tũranagĩrwo makauga atĩ tũthiaga gũtinda tũkĩnyua njohi kĩama-inĩ nĩ kĩrĩra gĩkĩ tũraria haha tũthiaga kwaria kĩrĩa kĩrikĩru mũno nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ na maũndũ marĩa mekuo na maũndũ ta macio mena anake aitũ koguo ndĩrenda kuga atĩa ũhoro ũcio wa kwaranĩria kanitha tarĩu ta ciana ici cirarua rĩ nĩ cia bũrũri nĩ thirikari nĩ cia kanitha na nĩ cia thuri tũtingĩmera mũtigacoke gũthiĩ kanitha tondũ rĩu nĩ mwarua kwa thuri rĩu akorwo nĩ ũrathiaga kanitha ndũgacoke gũthiĩ nĩ ndĩraugire haha mũthenya ũngĩ ndĩrauga tũngĩgona nĩ tũkũhũra kanitha rĩ tũkũhũthĩra mĩaka mĩingĩ mũno kũmĩhũra o ta ĩrĩa ĩikarĩte gũkũ na ithuĩ koguo tũkũruta wĩra mũnene mũno na handũ ha kũrũa na kĩndũ ũtarĩ na thĩna nakĩo rĩ rekei tũhe andũ kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire tũmahe ũndũire witũ tũhote kũra ciana ici kuma ũkombo-inĩ wa njohi we nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa watũra kwa Nakanda koguo we nĩ ũĩ ũhoro wa ũrĩa thĩna wokire ona Mũrang'a kũu ũraigua kũrĩa njohi ũgathiĩ ũgakora njohi yaumaga ndaigua uga ũkiuga yaumaga Naivasha kwarĩ andũ aingĩ marugaga nĩma ona yeragwo ũrĩa ya Naivasha kambuni ithano ciaragwo cia gũthondekera we nĩ wamenyaga tondũ kwanja warĩ na statistics yothe no njohi ĩyo yendagio o gwitũ na thaa ici no ĩrathiĩ ĩkendi o gwitũ na ciana citũ nocio cirokĩra rũcinĩ cigathiĩ atĩ kũruta roko ũgakoraga thaa 4 cia mũthenya mwana nĩ mũrĩu na nĩ mwanake ũrĩa tugaga njamba cia rũrĩrĩ tondũ ndahũrwo nĩ mũthuri wa Mũrang'a nĩ mũthigari tũmũtaga Kenya One tagwo Karanja anjĩra mũraria ũhoro mwega mũno no nĩ mũkwenda mũke gũkũ kwanja mũkore macinani andũ marareo tu rũcinĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ in fact ona haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ no yo andũmĩra on my private line ndimũĩ you know amũhe namba yakwa no kuga atĩrĩrĩ good morning Mike geithia athuri acio mũno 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 nĩ tũrakena nĩ nderetie ĩno mwĩnayo gwitũ Mathare ciana cia ihĩ cia ruithio gwitũ Mathare ihĩ cia ruithio ciroka kũheo kĩrĩra nĩ aici tũmĩana tũtũ tũnini tũmĩici kũu nĩkuo maratuĩka inducted into these things. How can you help us? Please also ask Kaguthi from the security point of view tũgwĩka atĩa tũrage magongona maya ketwanjie na security point of view atĩ mwana ũyũ rĩrĩa harĩa ruo-inĩ kĩrĩa rĩrwo kĩu nĩkĩo kĩrĩ stick ngoro-inĩ yake nĩkĩo riuma nakĩo kĩganda na nĩkĩo mũramarehe kĩganda nĩguo me kahinda-inĩ gaka ka ruo rũrũ na kũhonia mũmake na mũmekĩre kĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ kĩo kĩrĩa gĩkaru but from a security point of view ũgakora andũ maraita wakali kwanza angĩ maraita ngakĩ mataliban ukaigua nĩ hingo marathi nao magĩcaragia kũrĩa kwaruo nĩguo moke mahe tũhĩ tũtũ irĩra ng'eni mũno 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 atĩ kamwana gaka karĩkia kũrua karĩcoka kwao na karona nyina nĩkĩo twĩna andũ nyingĩ gwa kahinda gaka marahota kũruma manyina mao wega nĩ ũndũ wa harĩa kĩhumo harĩa twarĩ from the security point of view ũrona tũgwĩka atĩ thirikari rĩ nĩ institution imwe ĩrĩa ĩthũ nyingĩ mũno andũ watho na makoragwo marĩ everywhere nĩgetha matake advantage kũndũ kũu nĩ kũrĩ na cibũ nĩ kũrĩ na nyũmba 10 kũu kũndũ kũu nĩ kũrĩ kĩama he mũthuri wa kĩama rĩu tarĩu tondũ nĩ kwagwetwo ũguo I can assure you mũthuri ũrĩa wĩ kĩama wĩ thĩinĩ wa kĩ mwaki ũrĩa gũkuhĩ na kũu ũguo already nĩ alerted ũrĩa ingĩenda meke wanyita ũguo rĩ thĩinĩ wa security rĩ thĩinĩ wa raini ya nyũmba 10 andĩka county Nairobi uguo nĩguo kũrekĩka gũkũ nĩ twa penetrate nĩ twa infiltrate ũndũ uma mwega rĩ nĩ wathũka ũtũme na uguo ũrĩa wothe mareka ũtũme kwĩ 988
munene wa Nairobi Regional Commissioner etagwo Kang'ethe niwe wa mbere kumioya county commissioner security igucemanio very quickly within 10 minutes ona dio na cibure ukorwo na ni hathio ho ndio na hacokio ki laini haria hagirire kiria kiuru we wanyita horo ucio ni gukira security man teriugaga atia ni ndakwirite guhindi wengi wona uge waigwa uge watu wecirie wona wege na njika haho guo uge na kugari ni wandike iri SMS na kindu kina goro wandike count rito la mbere ni county ucoke ugera wothe na kurekeka ndacoki ugo general ni undu ariri kwata gukorwo kureka ni kureka kona kana Nyandarua mugakorwo 99% mureka wega no kare 1% morori ni ka infiltrate tuguthukia ritwa ria wiro rarutwo mwega ni undu wa undu umwe ona kwa Ngai wika kule gwake kule ikara aikarete uguo ri ithi gutiagire na shaitani na kabila nake ithira na rumiririo nake riu ria tugwikare ni kwa guthukia kigongona kiega tondu riri muririkane na inyui kiama thina haria wiho kiama ri is like a coca unyiteko nitumutumia doria ni angacokirie ndendaga kungi tondu nionekana ni ndamuonia ndui nikwenda gwika atia riu tondu ringi na ringi gwi kundu twina remnants ireka uguo ri rekei tuteithanie ireka uguo ri rekei tuteithanie na haria wona ta he kuingirirwo ta kuria moroku mikoro ya ingirira ri mugeka na ihenya na inyu athuri ri na nyiru athuri nweto nwe director ututeithiririe haria hothe hena kiganda he mwana kiwirigita guka hawa kuma Murang'a trend wega muno augire atiriri na inyu athuri agukari mutwitikirie na ithu turuithie ihe citu itheti citu ni ciana citu torani dada mwanduithirie ri tondu ucio ni trend ire hena muthuri we haha urona uria harekeka na mwana kiore ri araruta wiro ucio ri mukuru gaya onie muruna ithetiguo riu uria tungika ri ni tutige kumihura tari kindu kiuru no tumenye ni transition na to guku gwika kare jindo ni maruithagia mauterega mathiaga meri iri bukusu ni ndamwirire horo wa even years ni kuri uguo wothe na kuri kundu kurakinywo nakuo koro kumo tukuri no nikikiuge ni tu kire ari heta kwa PCA Kikuyu dogoto imwe ikijuria directly gukaraugire ni no mahajikirwo tai ndami gwetore hana neguo ekagirwo niki ithiru kwa ni marenda kumenya riu ri ni ri twi haha uguo ri ngiona mundu enda gwika ate gucio ndaramenya kimera hihi ndikorie noguo ndicokagirio tige oi nituri cokia kuria mekiganda ria mekiganda tondu kuri maundu mamwe matereigwo haria tondu ino television ino i haha uguo ri twiraga muteti wothe na mundu amenye iria ni AK47 ugi na no kupurutiriga to answer yourself neguo ugiaria kiaresire umipuru nikiona na marati magitwara kwa ABC to nariganirwo atiriri arekereria tu narekereiria AK47 ni kiate emurathe riu ri reke to haria hathuka ri tuthondeke noti kundu kuingi gwikite atia guthukite tucoke haria haguita thakame kigongona ihinda riri nigetha andu othe mamenye matikae gwika magongona mangi riria twina kigongona kia ruriri kihano na totikahinda kanene ri uthio kahora hau ni twagio ni ku emphasize muno nigetha tutikae guthahia kigongona kile na nikio twaririo horo wa magongona maya atoi kora ni gugiukite angi oru muno mathiete makanyemelera twana tutu tuhetu turu twarua twatwika tumianake neguo tugoka tusemeto tukahurwo kirira gitari kiega
tugite ati no kanitha nyambe njoke hau au commissioner arekeria kanitha riu niraruithia Njaruo Maragoli ke ne mararuga othe maroka hamwe ona maracita ropes tondu riu nimetikirio na ukuru wothe koguo kanitha ndingiuga atiriri turaruithio Agikuyu o kanitha ina andu othe aciriki rehei he cirue hindi ya mareho me hamwe ri gutire hindi ungihe Agikuyu mere thikiriria haha we ukorwo ndungiheo kirira kia unduire witu wa Mugikuyu riu mukuheo kirira general mwende Kristo mwende Jesu muhonoke ciana iria honokure cigathi matuini yani muheo o kirira o kiria general kia ubatizo no ithuĩ nĩ tũkĩragia na nĩkĩo tũrera atĩrĩrĩ nĩkĩo twetagia ihe cioke kũrĩ athuri gĩtũmi nĩkĩ nĩ tũmaũndũ ta tũu ciũria ta icio ũrorio rĩ atĩ nĩ cigwĩkĩrwo kĩ no ciũrĩrio kanitha ũtirĩ tondũ rĩu ona aya arĩa amwe marauga kwetu hakuna hiyo kitu aya angĩ makauga kwetu iko rĩu koguo kanitha nĩ general na ndauga maingĩrĩte harĩa harĩ ithuĩ hĩndĩ tũrauga nĩ tũrenda kũruithia ihe nĩ tũroraga na nĩ amaramaruithia heni nĩndũ athahu mandagĩtarĩ Agikuyu heni nĩguo tũthiaga tũkahoya thirikari mandagĩtarĩ Agikuyu tondũ nĩ maramenya nĩkĩ tũrenda koguo nĩkĩo kĩratũma na nĩ ndĩrakenire mũno mwaka ũyũ andũ arĩa maratwĩrire nĩ marenda ciana ciao cithiĩ cikarue kũrĩa athuri marĩ nĩ ũhoro ũcio makĩtie nginya thimũ yaku ĩgakwama makahũra thimũ nginya ũgakinya handũ hakuhĩ ta ũkũrakara ũkamera nyandĩkĩra tu SMS nĩ ngũgũcokeria tondũ othe marendaga mathiĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa ciũria ta icio rauga na kĩrĩra kĩrĩa tũrenda tondũ rĩrĩa mwana auma ũhĩi-inĩ athiĩ wanake-inĩ rĩ nĩ arenda kĩrĩra gĩkĩrĩte maathani 10 erwo hau hangĩ koguo nĩkĩo ithuĩ tũragĩthiĩ tũgakiuga ũguo nĩ tũrathikĩrĩrio Rwaka he mũthuri ũyũ wĩtagwo Willy Njenga nĩ aratũthikĩrĩria mũthuri ũrĩa Ng'ang'a wa AP Naivasha nake no aratũthikĩrĩria nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩrĩgĩ maranjĩra no maratũthikĩrĩria na nĩ marauga ũhoro ũyũ tũramahe nĩ ũrateithia andũ aitũ andũ anene mũno hena ũhoro ũyũ ũngĩ wa anake acio marathiĩ magatonya kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo ndĩroria maragera kũ wa mbere ndauga mwana wa mbere mwana arĩ wa community mwana arĩ wa rũrĩrĩ na nĩ ndaugire ona hĩndĩ ĩyo ngeni ona andũ arĩa manahũra mũno ona mangora bara ngĩhũra mũbira ndeka ũru nĩ atumia angĩ ti mami tondũ mwana arĩ wa community ũhoro ũyũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkinyĩte handũ mwana agatiga gũtuĩka rĩu wa community akoywo nĩ community akoywo nĩ thirikari na akoywo nĩ kanitha tũngĩnyitana mahiga macio matatũ rĩu bũrũri witũ nĩ ũkũhona tũngĩnyitana mahiga macio matatũ tuge rĩu tũrore ciana ithuothe kanitha ona he handũ harahĩtana goka kũrĩ athuri mona he handũ harahĩtana magathi kanitha andũ aya angĩ nao mona handũ harahĩtana magathi nginya gwĩ thirikari makauga andũ aya mararekwo maingĩre gũkũ icagi-inĩ nĩkĩ magathi makanyitwo toguo rauga magatũma kwĩ namba ĩyo 988 magatũma kĩrĩa mona kĩrĩa maigua tondũ hĩndĩ ĩyo noguo tũgũthiĩ tũcoketie rũrĩrĩ na bũrũri witũ harĩa wagĩrĩire tondũ tũtingĩhota kũgitĩra o anake aitũ na rũrĩrĩ aya angĩ mangĩkorwo othe marĩ oru umenyo na itũ no magũcoka mathũkio kũu gatagatĩ-inĩ koguo hĩndĩ tũrauga ũhoro wa kũgitĩra rũrĩrĩ tũkauga kanitha ingĩre na thirikari na athurire tũrauga nĩ ũndũ wa aya angĩ aitũ tũhota kũrora rĩ aya angĩ nao mangĩgĩthũkanwo nĩ tũkũhĩngĩcĩka ndĩrĩtu atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Major ohetu ndeke mwe nĩnjũ nĩtũkũmeria nderwo na rĩo tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria tũcoke gĩkĩro gĩkĩingĩra hau asanti sana ngatho nyingĩ mũno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũgũcokera hau watigĩra tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene iria mera mukure mpeke asante kũrĩa kwa mũthuri Kĩnuthia Eliud Kĩnuthia National Police Service niwe ngamini
Gamini wa Lamu. Asante sana ndothe a Lamu na ni ngatho nyingi muno uyo akauga ha Mike geithia muthuri Kigosi na muthuri Kiguthi muno. Discussion iyo ni njega muno guthie ni kuona maingi Ethiopia muhiano mwega athuri a bururi ucio nio mathanaga ti thirikari ta Tanzania akauga athuri a bururi ucio mahetwo gitio uria utari wona na maigwetwo muno guku gwitu tuliabudu politician sana tuonaga tari o atitari o makani na mathina maito tukaga gwitikia Ngai tugetikia acio meitaga leaders kaigwa athuri na nikio ngocia turathi twereire nginya magongona maito kigongona na gongoni tugathi tumehereire muno uyu ngakauga hello Mike salimia wazee our son was circumcised at the age of 8 months, but it was because of medical condition. We did not go the traditional way, though through the ankle. My son is now 26 years old, lakini amejingiza kwa mambo ya pombe such that hata hajielewi and he doesn't want to work. Please help, tumeshindwa what to do. Au kwaja hairuga na wega kugweta atiriri mwana mundu arugaga niki ni turagweta horo wa iteri na tugagweta horo wa kiganda urugaga niguo heokirira ume oheini uthie wanakeini angikorwo mwana ucio aruire mieri 8 ri uira wa ma na horo ri wa ma ni ate gutire handu kuma riu nginya miaka 26 yaheirwo kirira koguo ni aranindi guthi gwetherwo athuri moke mamuhekirira mamwire we ni waruire ni undu wa gitumi kina tondu na ringi niho ecokagira onake akarigwo ene ndaruire riu na no akorwo ena thina muno erwo process ile yagirwo ni guthie neno iri angihota guthie ni aguthie tona gwithia akethie atwarire mama we kanyamu akirathimo ri no ni aguthie no acoke aheo kira tondu no ukorwo we ndoi aruire atoi tondu ko ni Israeli ndari na thina tondu riu acio maruaga na thiko 8 na nikio njiraga andu kwi mihiriga ungigwa mundu warugama kweri mundu gwitwo Maiko akure ni ndi wa muhiriga wa Jesu mundu ucio ni ora ndamenya atera to Jesu ari wa muhiriga wa Daudi muhiriga wa Juda nyumba ya Daudi muhiriga wa Juda nyumba ya Daudi ni ndauga ndi mungare wa bare ya nyaga koguo ungithi gutunya mundu muhiriga wake wakorwo we muici na mutunyani koguo Jesu aruire na thiko 8 ithu turaruithia riu anake mena thiko mena miaka 13 14 koguo ni wega andu mamenye atiriri tariu mwana ucio nona ni aratheneka tondu aruire na meri 8 uira wa madoe niki giatumire arue ndairwo kirira ni athie therwa athuri na maikare nake akareho tariu kuhingitwo thukuru agoka akirira tariu tukona ona Gikuyu Academy no agiuke akarora akaheokerera mwana ucio ni agucoka emenye na ringi atige maundu macio tondu mangiareka ni kwaga kumenya kana mangi no macio turauga horo wa thahu arutire thahu kuu kiria iterire tondu hindi waruaga ri tutinerwo aruithia atia aruithirio no koguo ario handu atigaririire tungiuga hena ithenya riagirwo ni hena ario na kaundu haria tugutire haria njungu gwetaga ri muthiri uyu ni agwetire uhoro wa mahiga matatu na riria ndina andu na kuria ngoretwo ri ni ndiraga muno andu acio ni mura communicate ni maramenya uria wauga andu aya gweta mahiga matatu ri ketu macokie thi wewe muthuri wa itura ria riu riri etha muthuri ungi naka wa itura wa kanitha Asen chief ni ari athuri aria maruta wira nao ikarai thi muge tugucota utake uhoro uyu nderetie ori iyo niyo itagwo nguzo ya taifa iyo ingikorwo ni tiagire miakini mahiga matatu agwetire mare matatu haria kianda haria urahutania na andu bururi no ambia kugia na ki na thayu uguo thino wa we urathikiriria aikorwo wina mwana tari tocio ni kana na katacio ni mwana ni urigitwo ni ati ureka twika mutongoria thie kuri uria father in charge kana pastor waki kana muthuri
wa kanitha ucio wethe mundu thirikari haha uguo muikare thi mahiga macio matatu ni mekate ni marika tondu maikara thi thina witu guku ri ni undu nuna ringiri hari mundu ari very influential na ni athukagia itura riu Neguo thino wa Murang'a andu aitu a Murang'a mumenye uguo research ni rauga you have genetic predisposition to alcohol twana turaciarwo turina njohi thino wa thakame yao na muge wa kwirora muno munyihie njohi mumimene mwitwe thu mwetikirie ate andu acio mathie na mbere uguo Murang'a ni mugukorwo na mukiongerera mititu handu ha kundu gwa kuria guti na andu ariba itonga iria ci Murang'a tau ni nonire gitonga kimwe gitu tondu ni ugikuyu gitagwo Mwangi ararutire milioni magana macio matatu ni undu wa kurigiriria ria madagitari mararwaraga ri tondu gwikagwo na niguo twaugire itonga iria citu nacio maratutwarite ki haria Safari Park ndiraika tukiuga ni mwaturuma muno mugicia twathie kuria muthiritani ati ndatwara ne karofa kuria iri no kona thithi ni weka atia wewe hari ori twikona ye mutongoria wambie gucota utiruriri na ndugatwike ati andu othe there is a move ati hena kiflow iyo emotion ni yale ya 1992 tutiahotanire neguo thiro amwe ni hakiamba riu tukira ati tiga kwaria kimuri ati utetine ni grode haho go dijetereria ati guthi na wave ati ground ya shift no ni grode haha de nikyo jitirwo ni Michael njira Michael atiriri ici ni iganda mugikuyu wothe munyinyi arikia gukinya form 4 ugaikara na andu wego ni ukinyite form 4 ugathie TVET no si website ini na kegongerere ungiaga kuiganire eno thie Uganda Investment Authority mari na Campidium nene gukira eno ikitwo nginya budget ya kaganda kare ongika nigetha kiwaru kiu giaku kana itunda ria nyanya yaku kana avocado ria yaku no umitumire utwike mwandikani handu haku gotwike njara ruhi ati ni uri heagwo ati ni weritwo ati ni aki ati ni mama mboga na gugu kianda rungu angoro ogwo niguo turero ni turaria ururi that it be toni ndi mugura digitikira ngoro ndi haha njitikirie ati tondu ati riu ground ni ra shift ati riu tuthie acha rugama hari ori na itetu nuona ora tweka no ngirora itiria rekirwo na haria kwa guthikiriria 1976 nikio twakorwo twina ndutu twana ndutu iganda citu ni ciathuka githomo gitu ni giathuka gita location ya Nyandarua 29% illiteracy Kiambu eno yaho guo you be surprised illiteracy rai kundu ku tondu riu ria yekire ri andu mathire tari kiukanio mundu othe atararia mugikuyu thina wake ni uyu na ni muteti umuthi tondu ni mukara wa hiti mundu othe atararia interest ya mugikuyu one man one vote ni turaugire uguria turari haho mundu ucio tamurore wega muramuthura ni ndu wake tondu akiukanio tonekirite ni jikirite blue kana white kana kira kiki kana red kana green kana yellow uguo tiguo twagirirwo wewe mugikuyu na ino definition ndahiro ni anake mugi ndoma Nyanza ri ngimeta guku PC's office ngimera inywire ithe mutigutuma riu twambire niki kwahurwo na no amenyora tukoretwo turi ahinye twirwo ati turi akabira mwanake omwe muiruri ajiria PC ndugakiria hau God is the biggest tribalist akiajiria ndi mugikuyu mwananyaga na ngai wakwa no ni ngai wa Kirinyaga mwanake yingi murorogo ithe ndajira ndige ithe ndahota ni njurite kire ngega ati ngai akiumba mundu ri niwe wamenyaga mari communicate gate neguo nake riu ri twarega kwira andu aitu ugithura kothi urathura ona wira mawira ni maingi muno mundu othe ungithie thiino wa TVET we kothi mradamu ira muthuri umwe ndio raigi munyita ndimwire oke haha
ambĩrĩirie rada kũhũra rada na rĩu nĩ billionaire nĩguo ũguo nawe thĩna ndũhandĩtwo kĩ no we ndũhande gwaku ambĩrĩria kũrũmĩrĩra atĩrĩ we nĩ wĩvu wĩ mũgĩkũyũ wacha ikara thĩ ũrie atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe mareka rĩ nĩkĩ kĩngĩng'una tarĩu niĩ ndiatarirwo ndathi university niĩ ndiathomeire administration aca ona hĩndĩ ya PSC ndorio no wamarwa chairman William akĩnjũria kagũthirwo nĩ kana tũtathoma gũtuĩka dio na administration ngĩmũria chairman wamenya atĩa but it is true no nĩ ngũtuĩka good administrator conviction yakwa akiuga mwanake nĩ tũmũhe kĩ kuma gĩthaka-inĩ kũu Nyandarua atĩ possibly I was the first graduate na kũrĩa kwana kũndũ kũu na rĩu rĩ ũgoka ũgakũra rĩu mũndũ akiuga atĩ tũcokie andũ na kũrĩa thĩna atĩ tũine thĩna tũganagia andũ thĩinĩ wa Kenya maita merĩ kũrĩa andũ mainaga thĩna ndĩreciria gĩkũyũ handũ na gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũkenaga gwĩtwo kĩ mũthĩni nĩguo ngwĩraga mũthuri gwĩtwo Koitaba aranjĩtire nĩ mĩnja retire nĩ mũthuri mũkũrũ hanini kũrĩ ithuĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ inyuĩ gĩkũyũ mũreciria no inyuĩ ciana cianyu itaramũthikĩrĩria anjĩrire ũguo atĩ andũ arĩa mena discipline ya monarĩ arona nĩ njaruo nĩ mathikagĩrĩria mũnene wao na Maathai ndakĩmwĩra na cumarĩ rĩ me hau ũguo nĩ marathikĩrĩria na rĩmwe gĩthiĩ ngĩrĩkia ndauga atĩrĩrĩ atĩ to ithuĩka ũguo tũtikae gwĩciria no kĩ no ithuĩ ndenda tũkĩrĩkĩrĩria ndenda tuge atĩrĩrĩ tũkinyĩrĩrie mahiga macio marĩko macio matatũ marĩa mahiga matatũ ma mũgĩkũyũ tondũ nĩ tugaga nĩ mwana nĩ thingira na nĩ nyũmba kĩrĩa kĩratũma mũgĩkũyũ anyararwo nĩ kũruta maũndũ ma thingira kamatwara kĩng'ang'a-inĩ rĩngĩ nĩ ũkaiyĩrwo thiri haha ũkerwo nĩ wamenya kanyamũ gaka tũrarehaga nĩ ũndũ wa tuone ciringi one man one vote one ciringi ũgathiĩ gũtwarĩra andũ citũ kahũra ũgacoka ũkaruta maũndũ ma rĩko tondũ nĩ njugaga mwana wa mũirĩtu kĩrĩra gĩake nĩ kĩa mũhĩrĩtwo nĩ kĩa nyina tondũ arakũra hana ta nyina na mwana wa kahĩa kinya harĩa arĩkia kũrua ũka mũgucie biũ mwena waku mũhekĩrĩra gĩa thingira atĩ nĩ akaiga ona thiri nĩ ũrĩkĩmwĩraga kaũndũ na akaiga rĩu twagĩte thiri ona ndĩraiguire andũ angĩ makĩaria andũ makauga rĩu ona tũracigua na arũme na nĩ ũru mũno tũngĩkinya atĩ kwĩrwo atĩ iraiguo na arũme tondũ ona tene rĩrĩa ciana ciagwatanagia ndaĩ na kwaria mauga mũcerene wao nĩ wa atumia na gũtiarĩ na dispute rĩu thaa ici mũroria mũcerene wao ũkaigua atumia athuri ona ũngĩthiĩ handũ rĩu ũrie ũkaigua nĩ wa athuri nĩ wa atumia tondũ nĩ gwakinyire handũ rĩu ũgakoraga maũndũ mamwe nĩ tũraremwo nĩ kũiga thiri iria ciarĩ citũ thiri iria cia thingira tũgathiĩ gũcihe nginya ageni magacihũthĩra kũhũrana na ithuĩ ta rũrĩrĩ makahũthĩra nginya gũthũkia ũndũire witũ makatũmũka oiguaga nginya mũkerwo maũndũ manyu atĩ ũrathiĩ ũgakora nginya ndũrĩ na kũrĩa cikiuga thai yani tarĩ ithako nĩ Ngai na hĩndĩ tũrauga thai nĩ gũthathaia thai hĩndĩ tũrauga ũguo tũkorwo tũgĩthathaia mwene nyaga hĩndĩ tũrauga thayũ matiramenya nĩ atĩa tũrauga no rĩu makinyĩte magatũthakĩra koguo nĩ ndĩrahoya andũ maikare harĩa magĩrĩire thingira ũikare wĩ thingira nyũmba na ciana mahiga maitũ marĩko tũmakindĩre asante nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩa Naivasha nĩguo andũ aingĩ nĩ maroria maũkuona atĩa tondũ good discussion from Wairera Machakos Junction ũngĩ na akauga thank you very much geithĩria athuri acio na morie tũngĩmona atĩa no twendekĩrĩra ũyũ nake akauga mũtumia wakwa nĩ araruithirie kahĩ gakwa na ndananjĩra na nĩ kũra arorire mũciĩ please ndeithiai nĩguo rĩu nĩ andũ marenda kũmenya ũrĩa mangĩmuona na ũrĩa mangĩka atĩ ũyũ ũngĩ na akauga Hanjenga greet those great men my cousins walipeleka vijana wao kutairi na one of them is sharing the bed with the same kijana please help no kwenda mathina na nĩ maingĩ
please Jenga geithiria athuri acio umere ni matumite njohege muno darauga no but asante sana Jenga kirira ki umuraria ni kiega muno na ni turacokia ngatho tungiona athuri acio atia tondu ithue maratwirora me kinangopo niguo turamwirora twike na ngovu tuikarite handu turi andu ta nana na no twende ukorwo tukimenya kirira kiu muno makiri andu ni manyoteire wa mbere Jumatano aramithi niguo ndaheire andu ofici na Ivasha niguo moka kirira aria maroka kuria maumaga na Eldoret na kuria kungi nie thimu yako na ingimahe ndingiota kwaria na thimu tondu kuhurwo ni andu 500 muthenya umwe koguo no nemirwo no ngeikarire handu hingero handu warie tu nyandiko ni thirikari nyingire hari administration irendwo hau na administration irendwo hau uguo ri wiki atiriri we no director witu niguo wona wa print kiria kuria mwaki haria makiwerire niguo kungikika toguo ri ukauga ka website gaka ri wakorwo engineer ri kana ko imuru akire haria akarugo wake babure othi hau chairman wayo ri ni my brother my late brother ni ahanite mwaki ungithi wona muthuri munari ndira ni weka tori andu othe maundu mothe maroka ki no uga wina wabici ndina ofi no ndimea namba special area mangihura na ni 0703 174 331 na beo mangihura iyo riu ni ngumenya ni ya mundu wa kirira tamegwete ringi 0703 174 331 okay nayo nere ginya WhatsApp koguo mundu ona no wage kuhura atume WhatsApp kana atume message na ne kunginya tariu na ndire nayo haha ngari-ini no yoni na wabici mweha kuria wabici na Ivasha hetagwo Chairman's Pub na ni hari car wash ni hari guthamaki no ndi na ofici nene hau iganagira andu na ndira boardroom no moke na mandu na 50 tugaikara tukaria kirira no nana hie muthuri uyu wathi mpeke toni ri kiama giku wathi tavetari ithimutirite guthi mwaki munene muno muthuri watwahire ginya githaka kuku Kenya riu yothe miaki ni mingi riu kiria waigua ndagweta horo wa kumikira ka site ri no athondeke ka website na ikirwo chairman wa handu hothe turatuka database turatuka tuka na OCS ungienda namba ya OCS ria wina thina ri no namba no guthiri andu othe mathie ki na toriu ni mutwikire athuri digital ukai hau Santi ngatho nyingi muno turikiria hau nitokagia ngatho ati ria twamwita ni mwitekagira guka ni ngatho nyingi muno ni kirathimo na ibari murathimo muno na mugena weekend njega ni njui ni tugucarania nyingi tukoto kirikira thiini wa kirira giki ni njui ni wari uhoro wa thahu na mugiro turiaria gikirira riu turiaria cio gikirira kiraiharaihu tumenye niki kiraria ruri rwitu uitiki wa thakame guku ni twitire thakame muno thiini wa bururi uyu na ngeria uhoro wa bururi wa Gikuyu njeragia uhoro wa bururi wa Gikuyu tondu maundu maria tureka ithu turi Agikuyu niguo Ngai ni atuonete hanene muno agigatwira migiro ino nio migiro iria ekuo iki nikio kirumi ikiragia gukunyita thahu niguo uyu ona nginya igakinya Gikuyu no ugika ukiherania na maundu maya ari maya nimo makinya ni possible kirira tukwiciria kwaria nikikira tumandu meite kureitwo muno ugakora nginya ciana cikeita na ciana ciamenyire kweita ku niki kiratuma anake ni matwarire migwi na matimu iguru wa makumbi ngoni ciaigirirwo makumbi nango niki uraigwa tukiari uhoro wa migwi na riri muborithi akanyita mwanake agura ruhiu rwa njora kuma kuri Mumathai akiinuka mucii akanyitwa tena dangerous weapon uhoro kasumbo ya kuhura Gikuyu ri no makatwambiria kumi open up na nikio raiguire ndauga na ndiratumire yo anka nyamu iyo mundu urenda kumenya riria twahinyirwo ithui Gikuyu tutigacoka gukorwo twina ki twina indo icio ekeri twambirie kwi defend na ithui asante tukinyiria hau ndona Njoroge nake ni hariirie gukorwo agiturehera mohoro kuma matura-ini maitu
Githinji nä njå wä na tå maå ndå twä rä tå tatå gå gå korwo å gä twä ra kuma matå-ra-inä nä ndäramenya kå rä o andå må gå gä korwo nyingä mwä nao kå rä a thä-inä wa matå-ra må gä korwo mwä nao live koguo twauma haha nä we tå gä korwo tå gä tigä ra niguo na ndakena muno ndathikä ria ndereti ĩyo yanyu na harĩa hangenia muno nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthuri ti Kigoci atariria tondũ nĩ maroya ũndũire witũ gathiĩ kũnyũrũragio na kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana gĩkũyũ mekaga ona no nĩ tũkwenda tũthomithie nginya bũrũri ta rĩu Mheshimiwa Kaguthi no akwĩre gũtirĩ ũndũire mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ wothe nĩ ũndũire mũndũ kũrĩa aciarirwo kũndũ kwĩna ũndũire na nĩ ũhoro mwega andũ ma respect ũndũire wa andũ arĩa angĩ tondũ ũguo nĩguo makorire. Asante sana ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũrĩ na weekend njega ũndũ mũndũ ũmwe mũtindie thayo.